Comedian Kinyanya nĩaremetwo kũhitha kĩeha gĩake, na Kinyanya nĩarĩkĩtie kũrekereria ndeto iria ciagĩtiga nginya mafans na arũmĩrĩri ake onao maihũirwo nĩ ihoru na kĩeha kĩnene mũno. Kinyanya agĩcakaya na kumbũra ndeto cia kĩeha mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ, na Kinyanya agĩkiumbũra atĩ nĩ ndeto onake cimũhotete mũno na kũmũtiga na ihoru inene mũno. Na thutha ũcio arũmĩrĩri ake nĩmakĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcakaya nake na kũũmĩrĩria ke na bamĩrĩ ĩrĩa aragĩcakaya nayo. Kinyanya agĩkiumbũra atĩ this angel here has sadly passed away. Na Kinyanya nĩathiĩ na mbere na kumbũra na gũtarĩria atĩ it is so painful. Mũthenya wa ũmũthĩ makĩhurũkia kana gaka karĩa rĩtwa rĩako nĩ Ezil, karĩa Kinyanya aumbũra atĩ she has passed away at only 8 months old. Kinyanya aihũirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno na gũkorwo agĩtũma condolences ciake kũrĩ mami na baba wa kana gaka, na akĩmomĩrĩria na gũkorwo akĩmasupport mũthenya wa ũmũthĩ as they lay their baby to rest. Na Kinyanya has penned this painful tribute and message agĩkiuga, as we lay you to rest today, may Jehovah comfort your mom and dad. Rest in peace Ezil. Na akorwo akĩrekereria mbica ĩno ya baby Ezil who passed away at 8 months. Na thutha ũcio Kinyanya akorwo akiumbũra atĩ 8 months old, it's painful with so many crying emojis. Kinyanya aremetwo kũhitha na gũkorwo akĩingĩrĩria maithori make makĩhurũkia baby Ezil. Na Kinyanya thutha ũcio mafans na arũmĩrĩri ake nĩmeyumĩria na njĩra nene mũno kũnyitanĩra nake hamwe na mami na baba wa baby Ezil, makĩmomĩrĩria na njĩra nene mũno, sending out their condolences and also showing support and love ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na oho magĩkĩra Kinyanya nĩ moĩ it is so painful tondũ this is the heaviest casket to carry, na sending out their condolences to the family. Na kũrĩ Kinyanya, Mbogwa Tabitha agĩkiuga, Kinyanya, may Jehovah comfort them, it's very painful, I was there last year. Ona Naomi Kimani agĩkiuga, so sorry, everything happened with reasons and we can't question God. Ona Wairimu Kamuri agĩkiuga, my condolences to the parents and may the beautiful angel rest in peace. Na Ngai aromahe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ as they lay to rest baby Ezil. Our deepest condolences to the mom and dad, ona nginya kũrĩ Kinyanya and the entire family. May God be with them, may God give them strength, and may baby Ezil rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.